Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku, ciĩko cia ũici wa cuma nĩ cionekete cithiĩte thĩ. Kĩama kĩrĩa kĩramataga wendia wa cuma ngũrũ gũkũ bũrũri-inĩ gĩkiuga gĩkoretwo gĩkĩrutithania wĩra na thirikari harĩ kũhũrana na ekinaĩ arĩa mendagia cuma cia ũici. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Evans Ng'ang'a akiuga ona nĩ mendekithĩtie gũkanjĩrwo marũa kwa ahũri biacara amwe arĩa marakuruhanio na wĩkinaĩ ũyũ. Wĩra ũyũ witũ nĩ wamenya nĩ wagĩirwo gĩtĩo mũno nĩ tondũ wa ũici. Basically mũndũ wathikire kũrorwo naguo tarĩ mũici, koguo rĩciria rĩu nĩrĩo twendaga kweheria kũrĩ mũingĩ. Ũgĩthiĩ na gũkũ icagi-inĩ, cibũ, borithi, gũtirĩ ndeto ingĩ maragia. Mũndũ oneka hingũra kawĩra ga cuma ũmenyekaga. We wahingũra kuiya thaburia ciene, we wahingũra kuiya stove ciene. Ĩyo narrative nĩyo tũrenda kweheria. Na nĩko tuikaraga tũgĩtaga members yaitũ. Ĩyo nĩyo yuma one of the top agendas. Kũmera akwo nĩ mwahingũra biacara, rutai biacara ĩrĩa yagĩrĩire. Rutai wĩra wa baida. Korai mwĩ kĩndũ kĩmwe. Wona mũndũ ũrĩa ũraiya andũ na nĩahingũrĩte kwanyu center, ũka association yitũ ũtwĩre twarie na borithi tũthiĩ tũhinge. Na huko mwena wa Murang'a nĩ twarĩtie mũno na borithi. Kangema area cia Kĩgumo. Ũici ũcio nĩ ũthiĩte ũgĩthiraga tondũ twaigua ũguo tũhũragĩra thimũ borithi. Kinya all the way to the level of county commander. Kinya cibu tũtigĩrĩre atĩ andũ acio matigũka gũtũthũkĩria rĩtwa. Rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa tũkwaragĩrĩria. At the same time nĩ twaheo mathabu nĩ Scrap Metal Council twerwo atĩ wĩra wa cuma nĩ gũkũra ũrakũra. Rũhonge rwa borithi rũrĩa rũhũranaga na ũici wa cuma rũkĩũria ahũri biacara aya kũrũmĩrĩra mawatho mothe ma wendia wa cuma ngũrũ na nĩgetha gwĩthema guoko kwa watho. Na nyinyi pia mkienda pale nje, ambie wenzenu kuna wale hawana barua. Unajua wengine wanaogopa sana kukuwa na barua, sijui ni kwa nini. Na mimi nawaambia first shield, ngao yako ya kwanza ni barua. Have first shield, you have the papers. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wao wa o mwaka, ahũri biacara aya matongoretio nĩ Gladys Nyambura nĩ morĩtie thirikari kũgũithagũithia faini nene iria mahũragwo rĩrĩa maregenyũka. When you check in every other sector in this country for any other person who is doing business, you'd realize nobody, even a bank, that is charged the same amount of money our license are charged for. We've been trying a lot to come close to the government so that at least we can sit down and find a way of how we can work harmoniously without fighting. Kuna challenge kidogo hapa. Ahũri biacara aya maugĩte nĩ magathĩkagĩrwo mawatho maritũ na rĩrĩa maregenyũka makahũrwo faini nene, ũndũ ũrĩa rĩu maugĩte no mende ũregaregerio. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.